Nĩ kĩrauni gĩa thakame na kũratuĩka atĩ o tiga mũtongoria wa bũrũri wa Zambia Hakainde Hichilema, ũrĩa kũratuĩka we onake thĩinĩ wa ũtongoria wa Edgar Lungu nĩ ekorire thĩna-inĩ ta ũrĩa Tundu Lissu ekorete, acio angĩ atongoria arĩa marathiĩte igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Samia Suluhu marekorete mena onao thakame ĩ moko, nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ makoretwo makuruhanĩte na mathĩna marĩa magũmagĩra ithurano, mbara oro ũndũ ũmwe na njũragano. Na mũndũ ũgwĩtwo deputy president wa bũrũri wa Kenya Kithure Kindiki, ũrĩa wekorire gatagatĩ ka mĩrũrũngano ya Gen Z na kũrĩa andũ makuire, nĩ kũratuĩka atĩ rĩu o nĩo marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa Samia Suluhu. Karatathi gaka ka mbere kena mbica cia kĩeha mũno cia mĩĩrĩ ya nyanake iria ciiganĩrĩirwo mahũrĩtwo rithathi na makarĩkia gũkua. Na ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ andũ arĩa marakĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ magiririo kũrũgama na magĩtuĩka atĩ nĩ mahingĩrĩirio thĩinĩ wa ithurano. Ũhoro wĩgemaine kũhingwo kwa mĩtambo ya ũkinyanĩria na kũragwo kwa arũrũngani nĩ mamwe ma maũndũ marĩa hihi maronekire mũno thĩinĩ wa ithurano cia Tanzania. Ceceni hakuhĩ nawe.